Mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo wa ũici wa ng'ombe nĩ ũrutĩtwo ndemu-inĩ ya Bathi itũũra-inĩ rĩa Kĩmende, na nĩ thutha wa kũgwa rĩrĩa ekũĩrwo ana megũteng'eretio nĩ aikari rĩrĩa makorereirwo magĩthĩnja ng'ombe iria mekũiyĩte itũũra-inĩ rĩrĩ. Ĩno nĩyo ĩkwambĩte gũkorwo ĩ thĩnje ngingo, nayo ĩrĩa ĩngĩ ĩcokire gũka thutha ĩgĩkĩra barabara nĩguo tũmĩonire twĩ gwakwa twakomerera, nĩguo andũ amwe mokĩire haha mahuti-inĩ makĩgeria kũhĩtana nao, amwe mora na gũkũ mũtitũ-inĩ. No ekũĩrwo acio angĩ atatũ nĩmahotire gwĩthara no matiga nyama cia ng'ombe iria mekũiyĩte. Ithaa irorete thaa thita nĩguo mokire matua maruta ng'ombe. Mageria gũkinyĩrwo kwa mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa na no hau hakuhĩ mekũrũgamĩte ho atĩ ũndũ angiumĩra no gũtemengwo nĩo. Ene ng'ombe ici magĩtarĩria atĩ thaa thita cia ũtukũ nĩguo mĩitũ ĩno ĩiyire ng'ombe ciao na rĩrĩa maugire mbu nĩrĩo mahobanĩirie ng'ombe ciao igĩthĩnjwo mũtitũ-inĩ na mĩkora ĩno ĩkĩũra nĩguo ũmwe wao agũire ndemu-inĩ. Rĩrĩa maiguire aikari a gũkũ nĩ mamoimĩte thutha, nĩ kũra morire. Na mũno no tuge ũcio nĩ mũndũ mũgeni ndikwenda kũmũtetera, tondũ ndoĩ njĩra ya gũikũrũka haha ndemu, akĩrorire na rũĩ-inĩ, na agĩthiĩ akora rũĩ ndanamenya ĩyo nĩ ndemu ya maĩ akĩrũga maĩ-inĩ, na ndanakĩhota gũthambĩra akuĩrĩire o maĩ-inĩ. Aikari marekũa atĩ aici aya No maraiyaga ndigiri, na thutha wa ndigiri kũhuka itũra-inĩ rĩrĩ, mambĩtie kũiya na gũthĩnja ng'ombe, gũkũ makĩũria borithi kũiga nyambo barabara-inĩ mahinda-inĩ ma ũtukũ na gũthũrima ngari iria ikuaga nyama makiuga atĩ imwe ikuaga nyama itarĩ nginyanĩru ikĩro. Ũndũ wa kerĩ, gũtirĩ ngari yagĩrĩirwo nĩ kumagaria nyama ũtukũ gũkũ ĩtathũrimĩtwo, ĩkamenya yaruta kũ na yatwara kũ. Cibũ wa itũra rĩrĩ ũrĩa wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, nĩorĩtie ene ng'ombe macihingagĩre wega, akiuga borithi nĩmambĩtie ũthuthuria wa ũici wa ng'ombe ũrĩa wongererekete na njĩra nene. Rĩu kĩmako nĩ atĩ thĩinĩ wa wiki ĩyo ĩmwe ningĩ gũthĩnjĩtwo ng'ombe mũgwanja. Tũkona rĩu ningĩ tarĩ gũthama mathamĩte kuma waganu-inĩ wa ndigiri, makona ng'ombe nĩcio hihi hũthũ, tondũ maroka kiugũ makahingũrĩra ng'ombe ĩrĩa marona nĩ noru. Ng'ombe mũgwanja nĩcio ciyĩtwo na gũthĩnjwo gĩthaka-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, na ũguo honge cia ũgitĩri rĩu nĩ cibatiĩ gũkinyũkia ikinya rĩa naihenya kũgitĩra arĩithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũtitũ oro ũyũ nĩguo ũrahũthĩkaga nĩ mĩkora rĩrĩa maiya ndigiri ciene na gũthĩnja na kwendia nyama kũndũ gũtoĩkaine, na thutha wa kũhukia ũrĩithia wa ndigiri itũra-inĩ rĩrĩ, rĩu mĩkora oro ĩyo ĩrekũo nĩyo ĩcokereire kũiya ng'ombe cia arĩmi na gũcithĩnjĩra oro gũkũ na kwendia nyama icio kũndũ gũtarĩ kũramenyekana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Bathi, Kĩmende, kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.